Nĩ ndoka rĩngĩ mũthenya ũngĩ na nditiganĩte na athuri. Nĩ ngwenda kũmwarĩria athuri. Ngwenda kũmwarĩria ũhoro wa mũthuri na andũ ethĩ. Mũthuri and the teens in your house. Ndĩrenda gũkwarĩria we mũthuri nĩ ũndũ wa airĩtu na anake arĩa me nyũmba gwaku. Andũ arĩa marĩ arika rĩakwa rĩ, nĩ andũ arĩa tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno. Na andũ arika rĩakwa rĩ, nĩ andũ arĩa tũciarĩtwo gatagatĩ ka 1959 nginya andũ arĩa tũciarĩtwo gatagatĩ ka 1959 na 1979. Andũ acio rĩ, mũrerere ũrĩa twarerirwo naguo rĩ, it is not workable in the present day and time. Mumenye ithuĩ nĩ gũkũra tu twakũrire tũkũre. Mũririkane ithuĩ nginya aciari matioragio ciũria, aciari marĩ macibũ. Mũciari oiga mumenja mũtioragia nĩkĩ. Nĩ mumenja mũmenyagĩra mwĩnja mwerwo mumĩre kĩ. Ũguo nĩguo twarerirwo. Aciari aitũ matioragio ciũria, aciari aitũ matiatwaragĩria, aciari aitũ matia-communicateaga, aciari aitũ nĩ gũtwĩra matwĩraga. Na ithuĩ twaikaraga mwena ũrĩa warĩ wĩtagwo the receiving end. Na nĩkĩo wonaga andũ arika ritũ rĩmwe make fun ona social media-inĩ. Makoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ twahũragwo nĩ kũrĩa irio nyingĩ na nĩ twahũragwo nĩ kwaga kũrĩa. Ũkahũrwo warĩra ũkahũrwo nĩ kũrĩra na nĩ wahũragwo rĩngĩ nĩ kwaga kũrĩra tondũ nĩ ũrang'athia. Ũcio nĩguo mũrerero twarerirwo naguo. Unfortunately nĩ kũrĩ aciari mareciria atĩrĩrĩ atĩ onao no marere ciana ciao ũguo twarerirwo. Mũciari wa matukũ tũrĩ. Ta rĩu njĩrĩga kwarĩrio nĩ mwanake akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mwanake wĩna mĩaka 24. Ndarĩ auma kwao no nĩ arĩkĩtie nginya college. Number 1 aciari nĩ maregire ume mũciĩ. Neo icio nĩ tũrĩ me address tondũ aciari arĩa maragirie ciana ciume mĩciĩ nĩ aciari arĩa maremirwo nĩ kũgĩa ciana kana maregire kũgĩa ciana. Makagĩa ciana 2 ciana 3. Rĩu ciakinya kuma rĩ, he kĩndũ ndĩrĩ address gĩtagwo the empty nest syndrome. Cianjia kuma rĩ, ũgakĩona gakũmbĩ gaku nĩ kanjia gũthira, ũkaiga mwana kũu. Mwanake ũcio tondũ nĩ aceraga na anake na nĩ athiaga kwao rĩ, anake magoka gũcera kwao. Anake ta 3. Na ti anake aya aremie atĩ anjohi abangia kĩ anake a oreri. Magoka na nĩ anake a college makaingĩra nyũmba na magaikara thĩ hau metha-inĩ. Nyina wa mwana ũyũ akaingĩra akamakora ona ndamageithie tondũ nĩ ararigwo mũriũ arehire ageni nyũmba ake. Agoka ahĩtũkĩte. Mũthuri agoka akamakora akamahĩtũka agathiĩ bedroom. Akahũrĩra mũriũ thimũ. Akamwĩra in the next 5 minutes ndienda kuona andũ acio othe maumĩte nyũmba ĩno na ndienda kũmenya nĩa. What a shameless father you are. Baba nĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ, rika rĩrĩa twĩnarĩo rĩa teens. Number 1 wambe ũrore nginya tũkĩaria nao ũkamathikagĩrĩria mũno. Wambe ũrore monaga tũrĩa kĩgu wĩtona ndĩkĩrĩ nao. Wambe wone ũrĩa monaga tũrĩa kĩgu. Na nĩ ũndũ woguo monaga ta tũrĩa kĩgu rĩ, mahe hearing wĩigue na ũrĩa moĩ na ũrĩa ithuĩ tũtoĩ. Ta rĩu makoretwo magĩcomplain atĩrĩrĩ, rĩmwe tũmaringagĩrĩria maũndũ maitũ. Tũrenda ithuĩ rĩ, ũrĩa aciari aitũ mekagĩra maũndũ maitũ thĩinĩ witũ rĩ, atĩ ona ithuĩ twĩkĩre maũndũ maitũ thĩinĩ wao. It can never work. Atĩ ta rĩu niĩ ũmũthĩ ũyũ expectage mũratha wakwa arie ũguo niĩ njaragia. No ũndũ ũrĩa funny wa my son who is only 22 now, mũratha wakwa ona ti andũ aingĩ mamũĩ. Tondũ he's not a public person. Ndendaga ũhoro wa mũingĩ. Mũratha wakwa andũ makĩrĩte atatũ nĩ mamũheaga stress. No nyina endaga harĩa kũmakora mayũrĩte aneo kamero arie. That is the difference between me and my son. Aciari amwe mendaga atĩrĩ, rĩu niĩ kwaca ndĩmũroraga ngatheka handũ hena andũ tondũ nĩmenyaga nĩ athira hinya na nĩ arigwo ũrĩa gwĩka. No, I am a complete opposite. Tondũ niĩ nyendaga mana microphone andũ acio ndĩmahe ũhoro. No nĩ kũrĩ aciari marenda atĩrĩrĩ, ndakwĩra ũũ. Nyona kĩona kwanja atumia nĩo matongoragia. Ndakwĩra ũũ. Ũguo ũnyonaga nĩ ama public person. Na no mũhaka nawe wĩtĩkĩre maũndũ ma public. Akorwo nĩ ithe rĩu ta wakwa kĩrĩ mũtungatĩri. Akageria impose values ũrĩa angĩenda mwana wako nake mũico agatuĩka mũtungatĩri. Unless he chooses to become
ndungikira values ciaku kana muturire waku, reke tuge values ni njega, muturire waku thiini wa mwana o expect atuike we, tondu nake na muturire wake uri ari we na kirio mbitwo gutuika we. Kuguo ni ndirenda aciari meke atiri na muno athuri, tiga gutinda ukira ciana ati tondu wi mwarimu urenda magatuika arimu. No wakwirire one marenda warimu, mathikiririe. Ni ndirenda athuri kuga atiriri, tiga roho ucio wa gutinda ukiuga ni nie ndoiga. Gutire ciana cia kwirwo tha ici niwe woiga, ciana cia tha ici ni to reason. Mwana arakwira atiriri, mimi sipendi graduation. Kiu nikio kindu kira mathuire piu, mimi sitaki graduation. Wakua korwo ndendete ri ti utindo kimuhuriria. Tari wengi ni manjiraga ongea na mama yangu, mimi nilimwambia sitaki graduation. Ongea na baba yangu, nilimwambia mimi sitaki, nie mareke thie heo certificate nyinuke. No we ni urenda ugira gicagi kigima na kanitha yothe ukerigetha andu maigue mwana ni ara graduate. We ti we ura graduate, gikeno giaku ni uri ungita andu moke maiyure na makene. No muthemba wa mwana waku akwira atiriri, mimi sitaki graduation. Mukimuringiriria ucio tarenda graduation ri ni tugithie nyumba ya Ngai tucokie ngatho tondu wakirikia ni undu wa maundu maria Ngai agwikiire. But you don't force them maikare muturire uria we wikaraga. Mwana ucio akinyia miaka ya kuma nyumba ri ndungitindaga hau na mwanake wa miaka 30 araraga ku nyumba gwaku ati nduri mureka athame. Nyumba ino ikiri nene, arenda kumagara athie ku, arenda kumagara akeikarie. Muthuri we ni wakinyire handu ukienda muiritu mugiikarania nake mugitwarana karugendo ukimuhikia. Riu we na mwanake ha miaka 26 na ari o hau ukirugira na akura ni ndirenda guthamba ndungiigua muthe ndoiga oige niki agite guku, ndoiga oige niki kiagite muci uyu. Gutire kindu kiagite, he only lacking independence na niki waretha. Kuguo athuri ni ngwenda kumucaution tafadhali, itikirai mwana atuike mwana riria mwana atuika teenager, gia na ihinda ria kumunderstand. Stage yo etagwo ya identification versus role confusion. Ni hindi aretha emenye muteithie ku identify, ti utinda ukimuguthukira. Athuri amwe matienda nginya kurio kiuria ni ciana, nginya school fees ndangikuria ni tari thira thira, akuria irumirio kuruma na hau. Riu nikio raigua ciana nacio ciakura itikumenyaga ni undu wa hau hangi haria ndikeci-ini yanyu na athuri na andu ethi tondu mugutindikana nginya kanitha-ini. Athuri ona kanitha iguage muthuri wa kanitha atura hinga kinanda, kinanda giki twagurire mbeca nyingi muno ndauga gikunikwo. Mwaguraga gikunikagwo kana mwaguraga kihurwo githuke tugure kingi? Nu wona kwi athuri maingataga ciana kanitha iguru rigie kinanda. Muthuri ucio raigura ingatana kanitha ni kinanda, mutuirio na gwake nginya mugunda ndagayaga. Athuri acio ni ara maimite ciana nginya migunda, akoiga guku gwakwa guku migunda uyu ni wakwa. Ni weyo riu iracoka gutigwe kigayo ni thirikari tondu we ndukwenda kwaririo. Ai athuri ni tugucira, tangerai YouTube-ini yakwa o subscribe ani wa Muratha Official. Ndeto ino tutiratigira haha, we are on your case tondu nyuĩ ni mututangite o kuigana. Ona haria njuka mwena wanyu rita rĩrĩ ũrĩa inyuĩ nĩ mũratũtanga, na no mũhaka mũcenjie mũikarĩre ũcio, mũikare mũikarĩre ũrĩa tũraikara.